Kiumia-inĩ kĩrĩa kĩiyũrĩtwo nĩ inegene a Kenya magĩtetia thirikari nĩ kũhatĩka nda ciao na nyongerera ya magoti, no kĩo atwarithia a nduthi meyumĩrĩtie na matũkũya. Rita rĩrĩ matiũkĩte kũgana ng'ano ona kana kugĩra ngemi wathani ũrĩa ũramatereba. Aca, mokĩte na ngoro nditũ iria cinamĩtio nĩ kĩeha na methugunda ma ũrĩa mũtũrĩre wao ũgũikara, amu mageretie kũrĩra magi magatũngana na njũkĩ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Iria-inĩ rĩrĩa rĩthambagĩrwo nĩ atwarithia a nduthi matanyihĩire mirioni 1.8 bũrũri-inĩ, gũkirĩte marakara ma jeshi ya nduthi ĩrĩa ĩrakaya kũhatĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao kumana na mũrigo ũtarĩ marĩhi ũrĩa maratitikithio o mũthenya. Gũkũ nĩ kũhiũhire. Ta rĩu thirikari ĩno ĩrarĩrĩria andũ a nduthi maũndũ mega na andũ arĩmi anini. Andũ aya matunda gũkũ na nuona no gũtengeria tũratengeria. Ta rĩu no ngĩrora gũkũ no wone ũrĩa kũhana. Tũhinyĩrĩirio na kĩndũ kĩa mbere nĩ maguta. Haya kĩndũ gĩa kerĩ maũndũ mothe megiĩ nduthi. Okorwo nĩ ta taũni ĩno tũtũraga tũnyitagwo. Rĩu ta haha kwanja rĩu ũguo ũrona kwanja haha. Rĩu haha nyitĩte ciringi 8 na ndingĩhũna. Nĩ cai na keki ĩmwe. Nĩ kagumu gaka. Rĩu twĩ hasũla. Bottom up ĩrĩ kũrĩ weno. Tũraria ma nĩ gũcokana ona iratũ ndire kamera nĩyo iratũ. Akere maita kĩrĩ. Mbũkĩrĩra ciao ciohanĩtio matũkũ-inĩ ma Akenya arĩa meyumĩrĩtie kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna, marĩa na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ marauga marongoreirie kũhatĩka ũkui wa nduthi na njĩra nene. Ambunge itũ arĩa mekũrĩa mbunge tondũ nĩo mathiĩ gũikarĩra thĩ biru ĩyo na nĩo mararĩria thaa ici matũrorere tondũ rĩu ithuĩ no tũkĩremwo nĩ gũthiĩ kũrora. Mangĩkora pati icio ciragucia maũndũ ma bodaboda tinjeherie biru ĩyo gwe. Wa mbere andũ aya nĩ matũthakĩire gatama. Nĩ matũthakĩire gatama. Ciranĩro iria matwĩrĩire tũtamacagũrĩte mĩario nĩ yagarũrũkire tiguo twaranĩirie. Ona gũtuĩka thirikari ĩrĩ gakwanĩrĩra gũteanĩria magoti mamwe marĩa mendekithĩtio watho-inĩ wa kĩgĩna mwaka ũyũ na makĩria igoti rĩa magũrũ ma nduthi, atwarithia marauga ti gĩko kĩiganu, amu macũthĩrĩria mwena ũngĩ marona marorete kuongererwo mathogora ma maguta, ndeto ĩrĩa yaya kũhatĩka wĩra wao na njĩra nene. Ũhoro ũyũ kuga atĩ magũrũ nĩ magũithia rĩ, ĩnaguo mwena wa maguta rĩ makagwa rĩ, nĩgetha gũtuĩke atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũrona tondũ ta kũnjĩra atĩrĩrĩ ona wagũithia kũgũrũ rĩ, ĩnaguo mwena wa maguta naguo rĩ mũrona atĩa naguo. Tũkĩ-import taĩri icio cia nduthi no marĩ tondũ maita maingĩ nĩ ũgũkora purchasing power nĩ nini, koguo nĩ gũkorwo na njĩra igĩrĩ, mũkanyitana mũrĩ andũ aingĩ mũkarehe container ng'ima. Tũturĩtwo mũno ngota ithuĩ tũyuthi twĩ mwana nini twamwe nginya kũyũkĩria mũndũ angĩhota kũgũra kanyamũ gake tene mũndũ wakora nĩ ahota kũgũra gakari kana kamũgũnda tha ici ndũngĩhota. Maratũhe mũrigo yani tũtarahota gũkua nĩ mũritũ guo na matiratũtwara kahora maratũtwara ihenya. Marauga mbere ndaya spare cia nduthi nĩ iregete kũgũrĩka kumana na thogora wa igũrũ na kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, ona athii nĩ mang'athĩtie kuongerera marĩhi ma tigiti. Rĩngĩ okorwo nĩ ta gũkũ bara, rĩu thaa ici customer ũramwĩra 200 ũmũtware haha Kenyatta Avenue. Thaa ici ũramwĩra 200 no gũthiĩ arathiĩ. Akora ũndũ kũrĩa igana rĩu rĩ wĩikare. No wakora mũthenya ũmwe nginya ndũrakinyia 1000 hwaĩ-inĩ. Na ciana nĩ cigwetereire manyũmba mene, ciana kũrĩhĩra cukuru. Rĩu niĩ ndĩ ya mũthenya ũmwe. Rita rĩrĩ thaa ici ndirĩte. Ndĩrĩa thaa 8 nĩguo ĩrũgamĩrĩre nginya nginya sapa. Na thiaga kũrĩa chafua. Ngirogoni. Maugĩte wagi wa andũ a gũkinya makaya na mendekithia mao metha-inĩ ya icirĩro nĩ ndeto ĩmwe icũngĩrĩirie o kũhatĩrĩrio na kũriganĩra, na ĩndĩ nĩ manyitaga itemi inene harĩ gũthukĩra ũtonga wa bũrũri. Ona wahunjĩria andũ gacandaka gũtirĩ gacandaka karaima, ona kaima karaima o kanyamũ kanini. Ithuĩ tũngiuga finance bill ĩno nĩ yambe ĩrũgame nĩgetha ikarĩrwo thĩ tondũ rĩu thaa ici ĩna ngahĩha haha na harĩa nginya ndwĩhota kũmenya gapati karĩa koru gakĩingĩra thĩinĩ. Gũkĩrĩ ũguo marenda mendekithia ma watho ũyũ maberegenywo kerĩ mbere ya ũhũrĩtwo kĩrore na gũtuo watho. Ona gũtuĩka thirikari nĩ yanĩrĩire kweheria mamwe ma magoti marĩa mendekithĩtio ndereti-inĩ ya watho wa kĩgĩna, kũrĩa atwarithia a nduthi marauga mũrigo ũyũ ndũmahũthĩire kũigana na marenda atongoria ao thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri magũithie watho ũyũ, makiuga marona ta matukũ magũka ũkũmahatĩrĩria ona makĩria. Ng'ano cia nduthi kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi.
njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.